Nĩ ndeto yake ha muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a kuona riu aikari aria twaranirie nao a itura ria Mukinduri guku ni Gatundu marauga ati arume ni makoretwo kana arume ingi ni makoretwo makinyita atumia na arume na to kumanyita tu kuona marakorwo makimanyita na thutha wa gukorwo makimonuha magakorwo makimoraga. Aikari riu magikia ihoya kuri thirikari makorwo magitacukia ikinya ria kiwatho na ona kihoto kia aria magikoretwo magigikua gukorwo gigikirorwo na njira area ikiagiriire na ukima guku kundu gukioikaine ta Gatundu guku ni county ya Kiambu ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. Tagwo Wanyokabi na ndi wa haha Mukinduri-ini hakwa nguga niguo marehi ti wega tondu obviously tutichega na kairĩtu kau karatetwo kairĩtu kanini mĩaka 11 we mũciari no wĩigue ruo ũkĩrera mwana ũgacoka ũkona ũrĩa ekwo kĩrĩkanĩro kĩugĩte mũndũ akue ena mĩaka kuma 70 na Ngai akĩmũrathime mũhe bonus no nĩ ruo mũndũ agĩkatiza mũtũrĩre wa mũndũ no aigue ruo mũndũ ti wega arĩa mareka ũguo ingiuga Ngai amoime thayũ harĩa marĩ mage thayũ na mage thayũ matikage thayũ harĩa marĩ. Haya na arĩa mendagia njohi mumenye nĩ mũgeragĩria aciari ruo ũrona mwana arakũra ũkamũrera wega akĩrĩkia form 4 ũkambi kũigua nĩ arambia kũnyua njohi ndareteithi ndareyaka angĩ nĩ bangi ti wega wĩ mũciari tondũ ti wendi witũ tũrere ciana cicoke ituĩke atĩ nĩ ciambĩrĩria kũnyua njohi ti wendi witũ tũrĩ aciari. Mũndũ wothe ũgĩte mwana nĩoĩ ruo rwa mwana ũrĩa mũndũ aiguaga. Wendi witũ nĩ ciana ikũre wega twĩtwo cũcũ ona ithuĩ tũrĩ aciari no rĩrĩa mwana agĩkaticĩrwo mũtũrĩre wake ũkũigua ta wĩ mũciari ndũngĩkena. Koguo no njuge mũndũ wothe wĩna mentality njũru atige. Endia a irabu angĩ nginya nĩ mekagĩrĩra andũ ndawa tigai gwĩkĩrĩra andũ ndawa endia njohi iria ciagĩrĩire at least mĩtũrĩre ya andũ yagĩrĩre. Okorwo nĩ ta license mbeca icio iheanagwo atĩ chini ya maji ũmenye oe biũ no ũmenye ndũgateithĩka tondũ ũroya mbeca we wĩteithie wĩra waku ũthereme no by the end of mũtũrĩre waku ũikare ũĩ ndũkũgacĩra na ndũkwagĩra. Koguo mwĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Amarĩtwa njĩtagwo Francis thĩinĩ wa Waithaka na niĩ nĩ gukayo wa Nyokabi and it is very unfortunate nĩ tondũ Nyokabi nĩ ndetirwo kwĩ rũcinĩ na rĩrĩa ndetirwo kwarĩ mũthenya wa kiumia rĩrĩa mamu wao nĩ ndamũkĩrire thimũ na hau nĩ twoire magũrũ tũgĩthiĩ harĩa Nyokabi arĩ. Twathiĩ nĩ gĩko kĩarĩ na ruo nĩ tondũ ona nĩ ndarigwo nĩ ũhoro wa andũ hihi a Gatũndũ kana mathaa marĩa wĩra ũcio warutirwo niĩ ndĩ mũmaku mũno nĩ tondũ Nyokabi niĩ harĩa ndamũkorire ndamũrora ndakorire anyitĩtwo na thutha that is sodomy na niĩ ndamakire mũno na ngĩandũracia andũ arĩa marĩ hau ngĩmoria Gatũndũ nĩ matũkinyĩte hau na nĩ mawarora biũ wĩra ũcio ũgĩkarutwo wothe nĩ hihi gwĩ security. Niĩ ndamakire na niĩ ndĩna ihoru inene mũno ndamenya mwana ũyũ kana nyina wake ndarĩ na hinya. Kĩndũ kĩa mbere no mũrwaru na nĩ kwĩhinyĩrĩria ehinyĩrĩirie na njĩra nene mũno. Nĩ acoka oka atigĩrwo mwana ũrĩa atĩ nĩwe ekũmũthomithia nĩ ũndũ wĩna ihoru. Wale ingĩũria thirikari starting from our own beloved president that is Samuel Ruto nĩoe ikinya na nĩgetha ithuĩ ta andũ a Gatũndũ tumenye nĩ twĩna thirikari ĩna hinya. Gĩtũmire tondũ maũndũ maya mothe marekwo kwĩna thirikari tondũ ũũ ti ũndũ wa mbere gwĩkaga thĩinĩ wa Gatũndũ
I'm hearing that there are others aria masodomizĩtwo no andũ arũme a Gatundu. Maybe hena andũ mamoĩ mũno, but no the president together with the county government nĩ manyitane tondũ rĩu o mũtumia nĩ atigwo na ndarĩ njĩra na ndarĩ mbere na ndarĩ thutha. Atĩ ona njĩra ya organize mathiko ma mũirĩtu ũyũ kũrĩ ona ũritũ na nĩ ũritũ mũnene tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mbia. Ona ndirahota kũarĩria Ngai amũrathime. Rĩrĩ gũkũ ũtanathiĩ twĩre Nyokabi ararũa mĩaka between 34 and 35 because he was born in 1992 na we atũrĩte wĩra wa haso rĩu mĩaka yake yothe haha o kĩbarũa harĩ kĩrĩa kĩoneka nĩ kĩrutaga. kwĩ mũndũ mũikie ngono nginyagia ndagĩka ĩno nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ woirwo ikinya tũrĩ tũtũĩ twĩ nduma-inĩ na mũno nĩ ngũria kwĩna CCTV hau within tũkoria ona CCTV ĩyo rĩ kweri agĩte ũndũ ĩngĩrekondi kana thirikari ĩngĩrere gũkĩmenyeka CCTV yaruta kana he ũndũ ĩngĩoneka. Sawa, utanihera rĩ kwa yote mawili tueleze. Majina mimi naitwa Francis Beno Waithaka. Mimi ni guka ya Nyokabi na tuko na huzuni sana juu yale yaliyotendeka katika Gatundu ni mambo ya kustua. Na hii si safari ya kwanza. Nasikia kuna watu wengine kama 4 wamefanywa hiyo kitendo ya kushikwa nyuma. Na nikiuliza serikali kuanzia county government, national government ikiongozwa na mtukufu Rais Samuel Ruto asaidia watu wa Gatundu juu kuna shida. Kwa maana kama ni huyu mama hana uwezo yoyote na ameachiwa mtoto hapa ambaye ni lazima amsomeshe, na huyu kijana ni mtu mwerevu zaidi hata kwa masomo. Kama anaweza shikwa anaweza enda bali. So ile kitu ningeuliza, especially wanaume wa Gatundu, ni kitu ya kuhuzunisha sana kuona ati badala ya kutumia zile njia zinatakikana wao ni mambo ya sodomizing. Is it? Ni vibaya. Kwa hivyo mtukufu Rais mahali wa Matagi, wherever you are, please MP, because mko na nguvu, saidie na msaidie mpaka huyu mama juu yeye aligojeka, hana uwezo. Nikiuliza tafadhali mumsaidie. Kuna ripoti? Mimi sijawahi kupata ripoti yoyote, kwa maana hakuna mtu ameshikwa. And leo ni Tuesday, hatujapata chochote. Amari toma kwa jita Elizabeth Mbonyo Kaku. Ni uria ingiuria thirikari ya itu. Ni no njuririe kihoto kia mwana wakwa kioneke. Na niwe Elizabeth Ristere cia nyoka Mbonyo. To ni ndie no hoti ni muiretu munini na mwana wakwa no munini na ndatigirwo mwana wake. Ni rĩngĩ wa thirikari ĩthomithirie mwana gũthiĩ na hinya nĩ etagĩrĩrwo kĩrĩa ndarĩo nĩ mwana ũcio wakwa. Twĩre Nyokabi akoretwo akĩruta wĩra Gatundu kwa ihinda rĩigana atĩa? Nyokabi wakwa arutaga wĩra ũrĩa etirwo o ũrĩa athiĩ ona noguo athiaga akaruta. Maitũ gĩko kĩrĩa gĩekirwo mwana waku no uge nĩ kĩa ũnyamũ na nĩ ũrenda arĩa magerire ngero ĩyo makorwo magĩtacũkĩrio ikinya rĩa watho? Niĩ no njuge makinyũkĩrio ikinya tondũ nĩ ndurĩtwo nĩ ũhoro ũcio tondũ mwana ũcio wakwa atũrĩte athiĩte wĩra kazi na aracokire rĩu ndĩracokire gwĩtĩrwo kiuba. No nyende kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke. Haya, twende. Njĩtagwo Esther Wairimu, mũikari wa Gatundu.
na nä tå cemanä tie thä inä wa gä ikaro gä kä kä a Nyox ke ndä mwä te Nyox tondå ararä må rata wakwa na ararä o marika makwa na ndä na ruo må no nä gä ko kä rä a må rata wakwa arekirwo nä tå kwenda tå rorerwo må no gatå to twä na kä eha thä inä wa må ciä å yå kwä na kä eha kwä na maithori tondå ciäko iria Nyokabi arekirwo nä ciäko ciä magigi na ti ciäko ng'eni thä inä wa itå ra rä rä a Gatũndũ tondå nä tuonete kuma twana tå nini anake yani nä å ndå å kå rä te atä gå tirä å ndå å tangä kwo nä kå ndå kå hianä te Sodomu koguo ithuä nä tå renda tå rorerwo nä thirikari itå na ciäko ici irekwo cirekä rwo o taåni-inä itå twä na ruo må no na twä na kä eha må no niä nä ngoragwo tå ikaraga na Nyox nä okaga kä barå o cibarå iria ona nä ciarutaga nä aroraga må ciari wake thä inä wa gä ikaro gä kä må ciari wake nä aramå batara tondå ndaraigua wega mwä rä Nyokabi nä arä kana gake gatigwo kana karathoma kana kau Nyokabi nä woroge karehagä ra må gate wa o må thenya na gå karorera cukuru na akarora må ciari wake twä na kä eha tå koria atä rä rä eki wä ra å yå na arä a marekire gä ko gä kä rä nä mareciria må tumia å rä a watigwo na ruo nä mareciria mwana å rä a watigwo na maithori nä tå rä na ruo rå ingä må no thä inä wa Gatũndũ ä no nä tå kwenda tå rorerwo tondå ciäko ici ciothe cirekwo tå rä ona thirikari itå nä tå rorere anene itå arä a tå thurä te reke tå tige gå thira å gä themba kä u aciari twä na ruo tondå å ragä a mwana å kamå rera å gacoka å kona ciäko ciä magigi ciäko tå tarä tuona ciäko tå raigua ciäko ciratå turia tå tirona itå ra rä rä ta me atwä na kä eha anene itå må tå rorere tu må tå iguä re kä eha må tå iguä re tha tu må tå kå re å ndå å yå må tå rorere tu anake aya mareka ciäko ici garå rä rai tu tondå nä ma må tireka wega angä korwo kä rä a må ndå arahå thä ra nä kä o kä ramå hä tithia ndamå thaitha må tige tondå gå kå å nyui wa bangi mihadarati njohi biå nä nyuagwo biå na må ndå wothe angä gå kora ona gå tirä å ndå atangä gwä ka amwe moragä two nginya na kå gå thwo guo na mahiga na må ndå agå thwo na thira tå tirä tå igua kä hoto kä rå mä rä re tå kona atä må ndå å yå nä anyitwo må ndå wothe ona angäkwa ona tå tikuga atä nä å rebika na kä tondå nginya ciana ciraima cukuru å kaigua mwana å cio akinyire wega nä acoka aga ndagä ya må ico å kamå kora rå ä koguo kå ndå gå kå nä kå rä na å ragani å taramenyeka nä wa må themba å rä kå nä kå rä na roho må ru nä tå kwenda tå rorerwo thirikari itå kä rai må tå rorere korido-inä ciothe mä aka-inä kwä na nginya ma CCTV nä tå renda kä hoto kä a Nyox tå renda kä hoto kä a Nyokabi kä oneke tondå toro å guo Nyokabi ndegå thiä oro å guo na kwä na angä maharä rä irio gwä ka o ciäko icio magä twarithagia na mbere anene itå tå rorerei matwamå thaitha Nyokabi ndararä na thä na wa mwä rä tondå ona mbere agä å ka kuonana na må tino å cio nä må rata wakwa nä okaga hakwa wä ra-inä na tå karanä ria na tå karä anä ra koguo niä nä kä eha ndaiguire to riboti ä yo ndamä nyitire Sunday ngä igua maithori maingä må no ngä rigwo moria Nyokabi kä kaba Nyokabi angä athiä erutä re mawä ra make erere to Nyokabi ndarä å ru na må ndå gå tirä må ndå å ngä rå gama å guo auge Nyokabi amwä kire å ndå amworotire amå gerire ngero Nyokabi ndarä å ru na må ndå na Nyokabi ainå kagä ra tene ona he ciå ria ndä roria hahotekä rä ake agä coka Gatũndũ tondå maita maingä tå inå kanagia nake na ndarä å ru na må ndå rita rä mo kana maita merä makoraga nginya mwanake å ngä mwanake itå ra ta rä rä kairä tu nako kararogotirwo rå ä å cio nä Nyokabi na kå rä ona ng'ano ingä ciä magigi na arä a angä tå tamenyete matarä metangatha wonaga må ndå nä athiririe o å guo na ndoäkaine nä kä gä tå mi he handå tå raigua atä andå marenderio kä rabu irabu cia Gatũndũ ke tuge tå tikuga nä irabu thä inä no wä na nja gå tirä security nä å kå ingä ra kä rabu tondå ona kå rä a kå ngä nä kå rä irabu ke tuge nä waganu wä gå kå na oragani mekuo tondå ona kå rä a kå ngä bå rå ri wothe kwä na irabu koguo tå kuga atä rä rä nä waganu wä Gatũndũ na tå rorerwo må no tondå ndå ngä korwo atä å kire wendia mä korobia yaku å thire kå nyua tondå ndwekania må ndå kå rä a kä rä a rä aga å gäthi kuma wä inå ke å kore nä å ragä irwo hau nja koguo tå kuga atä rä rä security nä yo tå renda ä rorwo må no tondå rä rä a rä othe å rathi ona to nginya å korwo å gå thiä te kä rabu no å korwo å gå thiä te ciaku no wonere må tino torä kå tocio tondå mwana å cio ti kä rabu arä no arogotirwo rå ä inä te cukuru
Sawa sawa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Wambui wa Kamau, na niĩ ndĩ wa itũũra rĩrĩ, na mbere ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ, na ndĩ wa itũũra rĩrĩ, na twĩ hakuhĩ mũno na Gatũndũ, na nĩ tũiguĩte ciĩko njũru mũno cia Gatũndũ, ũrĩa ciana nyingĩ cianangĩtwo, ona tiga nyokabi. Haha itũũra rĩrĩ nĩ tũrĩ na mwanake wa mũthuri wĩtagwo Gatũra wĩtagwo Kĩromo, nĩ tũrĩ na mũirĩtu wĩtagwo Wambui, nĩ tũrĩ na mwanake ũngĩ wa harĩa Mũthũrũmbĩ nake aranyitĩtwo kĩa hinya na arendagia thubu. Rĩu ningĩ nyokabi, mũthenya wa kiumia rũcinĩ nyina agĩtua gũthiĩ mitha, eteirwo mwana wake, na mwana ũcio ona arĩa mamũnyitĩte nĩ andũ mena haibu mũno, tondũ marĩkia wĩra wao matigire mwana ũcio enjaga eroragĩrwo nĩ andũ. Ona rĩrĩa nyina athire nĩwe wahoire gacuka mwana akĩigĩrĩrwo. Koguo niĩ no nyende andũ aya mareka gĩko gĩkĩ nĩ tondũ nĩ mamenyekete nĩ Agatũndũ na nĩ moyo nĩ Gatũndũ nĩ ũndũ mamenyerete, no twende andũ aya makinyũkĩrio ikinya rĩa watho, kana kũheanwo okorwo nĩ mba ici hingũragwo, cimenyeke mathaa marĩa irĩhingũragwo, na tũheo security nĩgetha ona ciana twacionaga inyuĩte mũthenya, tondũ ici kũnyua mũthenya igacoka ũtukũ, na rĩrĩa ciana cianyua mũthenya ona ingĩ itihikanagia. Koguo nĩkĩo maũndũ maya ma ũnyamũ monekete maingĩ, na tũngĩhingĩrwo mba tũnyihanyihĩrio, kana iheo mathaa marĩa ikũheo na metĩkĩre, acia mba metĩkĩre mathaa marĩa mekũheo mametĩkĩre, ona matige kũrekereria ciana cia atumia ciũkage kũnyua njohi, na ingĩ ona no ũkorwo mwana ekĩirwo kĩũndũ kĩu mba icio ikĩmenyekaga, kana arĩa marĩ hakuhĩ nacio makĩmenyekaga. Koguo ithuĩ nĩ tũkwenda andũ a itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Mbũbũri tũririkanwo mũno, na makĩria nyokabi aheo kĩhoto gĩake, na tũtikwenda kugaga atĩ ciana iheo kĩhoto. Gũtirĩ mũndũ ũngĩheo kĩhoto kĩa mwana, kĩhoto kĩa ũrĩa mwana ũyũ araciarĩtwo nĩ nyina na akarerwo, na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa nyina ararĩ nakĩo kĩa mwana ũcio tondũ nowe nakĩo. Koguo na aheo kĩhoto ngoro yake no ĩgĩtũũra ĩinamĩte. Koguo tondũ thirikari itũ hakuhĩ, borithi ya Gatũndũ ĩ hakuhĩ mũno, harĩa ha AP me hakuhĩ mũno, nduka icio cina ma security, Mwathani arogocwo. Andũ acio no magĩrĩire kũigua mbu na metĩke. Tũkwenda kĩhoto kĩa nyokabi kĩonekane, ũguo noguo tũkwenda, tondũ twĩna ruo, tondũ mwana nĩ wa mũndũ rĩrĩa enda, no aima nda nĩ witũ ithuothe. Mwana ũcio ndĩramũkoraga haha ngamũgeithia na akangeithia na gĩtĩo, ona mananjerera na mami wao gwakwa na ngakena. Haya maitũ tũrenda Ngai atigire. Nĩ mũbango ũrĩa Ngai atigire, tondũ mwana ũcio nĩ eroreirwo. Andũ acio nĩ mekire wega mũno gũtiga mwana ũcio, ũguo mamũtigire tondũ nĩ tũramenyire ũrĩa arũme marenda, tondũ nĩ tũrakĩonire wĩra ũrĩa makĩrutĩte magacoka makamũtiga oro ũguo, na ndaiga to ũcio he mwanake wendagia thubu arutĩirwo wĩra, ona ndiũĩ kana kĩhoto gĩake nĩ kĩonekanire, nake agĩcoka agĩkirĩrwo oro ũguo. Rĩu tũtigũkira rĩngĩ, tũrenda nĩkĩo mũkĩte, tondũ tũtigũkira rĩngĩ na tũtikwenda ciĩko ta ici, tondũ bũrũri witũ nĩ warahũkĩte maũndũ maingĩ nginya horo wa kũũra gwa ciana na kĩ. Tũngĩkirĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩgũthiĩ kĩingĩrĩire, koguo rĩu tũtigũkira rĩngĩ, na kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩaga kuonekana, ithuothe atumia nĩ tũrarũrũngana Gatũndũ yothe nĩgetha kĩhoto kĩa mwana ũcio kĩonekane. Mũtumia ndarĩ na mwana ũngĩ, mwana ũcio nĩwe wa mũmwe na nĩwe arategemayagĩra, rĩu nĩ agĩthiĩ ekũheo kĩhoto nĩkĩo tũkire kũrũgama nake. Arũme a Gatũndũ kũmera atĩa matige mĩtugo? Arũme a Gatũndũ kũmera atĩrĩrĩ, matũrore mone tũrĩ akũrũ tũrĩ aciari, na tũtimarerete meke maũndũ ta macio. Ona ndĩraigua harĩa Gĩtundu no tũiguĩte, ndiũĩ kana mũtumia ũcio nĩ akinyũkĩirio ikinya, anyitĩtwo na thutha, na nĩ mũtumia mũrwaru handũ hetagwo Gĩtundu. Koguo nĩ kaũndũ moete. Arũme a Gatũndũ no ndĩmarĩrie ndĩmathaithe ta mũciari wĩna ruo, na ndĩmere matige maũndũ macio magarũrĩre, na gũkũ Gatũndũ kanitha nĩ nyingĩ, maingĩre nyũmba-inĩ ya Ngai matarwo, kana maririkane mataro marĩa matarĩtwo nĩ aciari, na Gatũndũ nĩ kũgĩaga na makurusĩndi maingĩ mũno magathikĩrĩria. Koguo nĩ magarũrũke, matige maũndũ macio, matige gũtũũraga twĩ muoyo. Haya, tueleze kwa Kiswahili sasa. Mimi ni mama wa kijiji, na Saturday morning ama Saturday asubuhi nilikuja hapa. Mimi nausanga mayai, nilikuwa nausia mama wa hapa, nikakuta mama Nyokabi alikuwa kijitayarisha aende kanisa, aende misa. Mtu mwingine akakuja akamwambia kuna mambo nimesikia, akambeba na pikipiki kuenda huko kusikiliza. Mama Nyokabi alikuta mtoto wake akiwa usi, ametendewa matendo mabaya, hata alianguka hapa, na watu wote wa kijiji wakajua ile kitendo huyo mtoto ametendewa. Na tukasema sisi watu wa kijiji, watu wa serikali wakikataa kuchukua hatua ya huo mtoto, sisi wa mama tutaenda huko Gatũndũ, kwa sababu sisi ndio tunasikia uchungu.
Wamama ndio wanasikia uchungu wa mtoto. Kwa hivyo wanaume hawasikii uchungu. Kwa hivyo ndiko wanatenda hiyo kitendo kibaya. Mimi ninaomba wanaume wa hii kijiji ya Katundu wabadilike waende kwa Yesu. Wakienda kwa Yesu, hii tutakaa katika hii Katundu yetu tukiwa salama na tukiwa na Mungu. Mimi nitafikisha hapo katika jina la Yesu. Okay, ungeuliza polisi nini? Ungeuliza polisi nini? Mimi nataka kuuliza polisi wetu. Hata polisi ni watoto wetu. Ninawaomba kwa sababu wako karibu na hiyo tauni. Wakaenda huko Paturu wakaangalia. Kwa sababu wako karibu sana. Watu waangalilie Katundu yetu. Hata tunaomba gavana wetu Mani wa Matagi atuangalilie Katundu yetu kwa sababu tuko na uchungu sana katika mioyo yetu. Umeona tumesimamisha makazi yetu yote tukuje hapa kwa sababu tunasikia uchungu. Naomba polisi tuangalilie Katundu yetu. Paul Karaza ni de wa guku ngenda na rutagira wira guku Gatundu giko kia anake kunyita airitu na thutha makamanyita ke hinya makamoraga na ti wa mbere he mutumia unyititwo ke hinya kura gwitu Gitundu mutumia murwaru kuiba maguru na thirikari niregete kuya ikinya koguo ni haronania hena urizi wiho ndi kana thina ni OCS kana ni OCPD kana ni thigari runie ni ingihoya to ni turaritie kindu 2 February ntwaritie na Kagombe mwero horo wa insecurity no hatire kindu niona changes ciho ithuĩ ni ndita muikari wa guku na muhuraniri wa ihoto cia andu no ndihoe Honorable Kipchumba Murkomen na Kagombe wa Matagi mwitikire gutweheria OCS guku DCIO na mwitikire gutwehereria thigari iria cininite miaka 5 guku tondu icio nicio thina ni mamenyeranite na akora wanyita mukora wathi mukaria nake na hau gakunengera 5,000 kana 1,000 ukamurekereria koguo thina uria wothe wiho ni thigari metikire meherio ucio ungi ni he county inyu ni nyumuheanaga license cia irabu na kuringana na watho wa Kenya kirabu kiagirwo kuhingurwo thaa 11 guku irabu cihinguragwo 6 ya rucini getiguo gutire kirabu kiagirwo gukorwo ikihingurwo 6 koguo ni kuronania andu irabu he kindu maheanaga kurona na he kindu maheanaga OCS either ku OCS kana ku OCPD kana kwi mundu uria makeaga riu ithu no twihoe Kagombe witikire gutwehereria OCS uyu guku muthigari wothe uninite miaka 5 guthi na iguru ehere guku tondu acio no mamenyeranite na ici wikinyita muici atia ugathi ukamurekereria kunengera kiria ukunengera Paul tutwire kana giko kiu ni giconoko githeri tondu riria mukunyita mundu kia hinya mugacoka mukamuruta nguo kila mundu aroka akona mwana ni arona na kireko na ingi ni andu anini andu arika riakwa ni giconoko kimwe kinene muno ingihoya CCTV icio ci hau tondu ndaigiriro ro thigari ira ni ciraumirire na cirambia guthi njui ni kicireteire ndigana ciragetereire tukiarie riu ni ngwihoya matigakoo ni minyonyo marari nayo ya gutunithia ni marafuata kesi ugoikinyeria rucio hwaine kana Thursday tukwenda kumenya update yo yothe ria monete nigetha kana tubange mugomo tumire na atumia arume ukumuria na ukumuria mwitikire kuhikania kwina tuiretu tunini tigai na atumia acio akuru tikunyitana kia hinya thiwarie na mundu wega umuhikie regio nitunyihirio ba tondu ba ni nyingi na ithu atumia tuthie na mbere na kuhoya muno na tunyihirio ba tondu na ciana citu ni turaciona guku muthenya ukona mwana ndaranaruta wira ni athire ni ukemuriu ni tumona guku barabara tondu ndiri wa itura riri ithe itigwa atumia ni tumona guku maria riu na tukaigua thina ndona ucio ni mwana wa murata wakwa ngaigua thina koguo no tuhoya atiriri sense ri matige kuheo nyingi kana bari twirwo irihinguragwo thaa cigana na watho ucio wanarutwo no ndurumagirirwo tondu ni urutagwo na tukamenya ithe itigwa atumia tugacoka watho ucio warutwo tukona ciana iguku ideu na njohi iria redio ti njohi njega koguo no tuhoe njohi icio ngananie citiganwo nacio ni iratuninira ciana na ni citumite ciana ciage kuhikania koguo no tuhoe horo wa license andu matige kuheo license nyingi Gatundu tuigirwo bata 2 kana ta 3 tondu ba iria igatundu ni nyingi muno na ciana citu tondu anake mari oguku ni kumwenda tumwendete nikio turamwira mutigane na njohi na ko njohi ni mwikite wega
tutinginegena haha twari horo wa njohi ni gwatumia korwo njohi ni mekite wega ripota witu tutingikurugama haha twari horo wa njohi no ni twamathaitha ningi njohi ndikaga wega ona ndiakaga koguo tondu mari oguku ni maratuigua ni kumenda tumendete